tukugi na ni athukumaga piu bona gatonye gutire kindu gitangikuhe mbia Niguo aje ari mwana no ekiagia muthuri maguta na muthuri nake amuhete giteo aramuongeire boga point nyingi muno witume ni gwici cia kuria ari ona ogetha gia kuria sure na ogwa thuri mataro Pastor Julius ri mundu ni arume kiria angihota gutanuka kugano ni kura anyway niguo kugano ni ko no hiwo na ndrenda kugano ko igua akiuga horo wa bebe akanegenia mutumia ri ni agiria kurora image muno image na juga terere in fact ugo pastor waiga no ogera kaundu kega muthuri ucio ni ageretie level fulani na mutumia ona no igeterere tukunyitanira nawe muthuri wakwa ngari no turikie roni tondu hindira mugacoka guthie maguru for example gucoka hau mumete ni akohe wira muritu muno koguo he kabara karwitu ni muthuri uyu muno na riu ni kumwe ate muthuri wakwa ni urwite bana dukana ikinya ri inene muno oguo ni tukinyuki kinya no at the same time ri onawe muteithiririo kaundu-ini okay haya pastors moje rekana no ngoro hitetie ingiharagania mucio uyu neke dikarete muno kuma ndahikania na mutumia arorete kuheo mwana na no njuge ni ndahikire mutumia wakwa ni kumwenda wa mbere na ningi ni mundu mukeni mundu mwega no he undu ahithire ndanjirire ni ahikite kwa johiki wa kanitha ona kwao gutire mundu wanjirire nginya ni araceirio ndeto cio iboka ni hindi aroigaga atiriri ni tukwaria no ngamba gucikirira tondu wa situation yake na ni akoretwo na thina wa pressure but nie ndi ndiraigua ndimuhunite biu ona ndamurora nyumba ndirona ka ndina mukawene riu ri one ahikite hau no kio igo kiagagia nakio ni arakimuhikirie na akirete gukiheo mwana aroiga ndenda gukorwo akiaria ndeto ici tondu riu niku ana kio na pressure hihi ne stress ni ha mundu pressure ugageria ku balance muthuru kwanja no igwa hikite ikio eke ko andu me hingati agicagi kigima nige kio ko ari no hiki na muthuri ndagiga mumwiri Koko matiekire hiki oyo aya ne maroneka mekire ta kamu stay no yagioka kamu stay no igwa ne mathie kwao na ne ma oguo no ne akihikite wa kanitha ciuria nyingi cingioka haha ni riri matiganire niki matiganire ri tondu maeko hinya andu maitiganire miaka ena na mithururi no na riu iyo no muthuri ni abataire kumenya ni de mutumia ko mutumia ni agajigwa kana mundu wao ri ingita muthuri de mwege sorry ni gwitigia no umba ni ukuga mundu ni ndetigirio kwira mai tondu ni to kundiga na ni ndakwendete na ndetia andu kandie no kunagi ni mani ndahikite kungi kiuria ni giki ni mekire divorce actually anita matekite anita andu matekite divorce meko matekite divorce muthuri mbeja urugwatine ema eko matekite divorce in a document how hati na kiko wina kio theke julie yagikorwo ni mane mahikanitio hiki wa kanitha muthuri uri ungi wa muhikitie hihi akiuma agithie na agitiganeria mutumia wake ona rigi agihikania ringi kogo na matekete divorce uri ni amuvire on riu nake agitiko na certificate yake na neti iria aonaga ikamuririkania guzia neti itigiro kwa nyina no ne wake muhikia no matiekete divorce area official yes situation teo he andu ungerora ugeti number 1 ni ukwenda na ocarie facts tondu nimbe umenyetire mutumio aimite na foundation iri kuthini wa kiko giake tondu agiko aumite na foundation njuru niwe watumite muthuri wake ono ko for example magitigane ni ufateire ukorwo ugikwa number 1 aiko ni gutigwa tigirwo na muthuri uri ongi agithia kihikania kundu kongere that means ile mutumio ndakire thini wa kihiko na no agithi na mbere na muturire wake no ngauga atiriri ona uhingo ucio wa gukorwo ati ndurerwo ona kaundu kanini hau no ine gutwa muthuri to akorwo agetigira akarigwo ni mundu wa muthemba uriku number 2 ri family yake ni ya muthemba uriku ile itaramuhe ona kahinto na kanini family ndegiuga we mundu ni athia mundu awonete mundu no ko gwicia no ko ni agereirio handu haritu nikio family itakienda kuga uria kwagerete no ni wega at the end of the day wikena mutumia umwe ati ni ndenda uthererie ndeto ciothe niguo uhote gutua itua ria ritheru number 3 gari gwatiriri muthuri wa muhikitie ri to ni akimenya ndika mwakikani wa kanitha ringi ri ariku
ni amenyete mukigania nake agakoka kunduta ku uguo no ko ni magitiganire piu ni wega kumenya maundu macio then from that foundation wamenya mauma macio mothe ri angikorwo ni muthuri wakiumite nja nake mutigana agithie then no kiuge atiriri haha ri ndikiri na uritu munene no kiuria ni akiaga kunjira ni kindu hau ni horu ndunjire no ahikitio ni mundu na ni aguteire na ni kuhika ni undu muritu ni kwe maundu mangi utangitinda ukiuga ati ari boyfriend yaku girlfriend yaku no wahikite uhiki wa kanitha andu magoka vuana agoka kamunyitithania gukagia na mihitwa keki ikarengwo ucio ni undu munene muno iyo ni covenant bona gatonye nitagujoka kuigua ati Pastor Julius ni ahikanetie wa kanitha ati uhiki wa kanitha arako witu wakirio wa kanitha ngiuga ati kabere kau ari no hiki wa kanitha ni hindi ndamenya ai kiko kiugia kienya kuma meri ngo ni ari ungibatara ngai munene ingiuga atiriri uma niguo uhonagia ngoro muthuri unenda kumenya uma ogwe we Pastor Julius nikere thina kamuna katathia ndeke ciurire ciothe ndacio ona ni atige kuri uyu ni athi kuri andu ao ni amorire ningenda kumenya o ninge itondo akiuga kigina ndani agagia na pressure ningenda kumenya ABCD hatige bato ikare nyumba na mundu ramena na hatige bato ikare nyumba na mutumia ona akiorerwa tangikuwa ni pressure na ndikuga muteke hiko noguo bomenye uma ni wega umenye ndukanone mundu ukite murango-ini haku muthenya umwe na hiu ambia ukuhura ngundi cia makano you stole my wife ira andu akwa no maire akirona ni wega uguo uramenyire ungikorwo bara ona eke mundu kirakurora ugeciria kirarora gathuti karia wikirite kumbe kirarora gikimenyaga uria no ndikangero ugetha haria gukugutha maundu maya mothe ngena meno gwati tona no ukihurwo ni andu taramenya marakuria we wiyite ni wihugaga ndane huga tondu we innocent ni ngiuga ndi wega atiriri na kuri mwanake wothe na nyo tuga atiriri tia gwitigira kuria ciuria watugana mwire tumurie kiuria ni uri wahika ni uri mwana ni ugurukaga morie ucio morie onake mwire tuuria mwanake ni uri family ni gurukaga no menya ate gwitu hindi ya mweri wa haice iguru ithuothe nditugambaga uguo ndangikuira no ndiga atiriri he ciuria ukuria mundu no kamwira atiriri ni kiuria giki unjire uma tondu ningi ka discover ni wahenirie no kugie thina no tutigane koguo ikira maundu on the table tiga kugiragia tu wendo peke yake wendo fatire ukorwo wino menyo wakorwo wina facts watugana aratake umorie umerete na ndukaige ati ndaiguna ni rajoria mete ni no goria arataku gitugana arataku no ndimorie kiuria ndati hitho koguo watugana mundu uria kiuria ugimenya ni mundu ngikuhe uma atha ici utari mwana kio aragera handu haritu muno onetere tutweyo ake burugaga sometimes love is not enough it is true wendo toguo tu ani uthiraga koguo ni sawa no twakiuga kiambia giterere mutumia kiheo kabebi taru ni woyo ni muthiro ndagakinyitwo ni pressure ateterere kabibiga wonake gukiga na pressure ni andi ndigetera igithi kuria ndo we mutumia ndigemuria ndingiuria mutumia no thikoria ndo hoping ni megwikwira uhoro ama aya mahana jakaracia gukweja aya no makugira maheni iguru vegi ya I&M Bank origira ngwira weka tukuongeze waigira ruhonge-ini oruothe rwa bengi ino ya I&M Bank ucoke uhingure account na kuhingura account guku kwina maundu maingi mega kwina maundu ma uguni mena maundu mathondeketwo ma gukuguna kimbeca na gugutwarithia na mbere wita mundu kiumbe mena maundu ma guguteithiriria we muhuri wa biashara koguo ucio ni undu wa mbere mwega ati no wahingura account na bengi ino ya I&M Bank no wahingura account ino ucoke we wige muthitho wa kwambiriria ciringi 1,000 wahota gwikora wina munyaka wa kuongererwo ciringi 10,000 tuigire ruhonge-ini ruothe rwa bengi ino ya I&M ucoke uhingure account igaciringi 1,000 wakorwo wi mundu wa igana rimwe gwika uguo hena bahati wahota gukorwo ugikiongererwo muthitho ucio wa ciringi 10,000 eke tuthi na mbere na ciuria iria twina cio ndironire message thimu-ini he kimundu na ngaigua ni kia boda boda kiratinda thimu-ini ya my wife hindi ciothe good morning good day on how ti thina
thina nä atä nä gä gå thiä å gä koiga baby girl sweetheart må tumia rä ona ndanagä cokia message na aroiga atä rä rä atä arä ire boda na mpesa må ndå å yå akä ruta namba hau ndä ramå ria atä rä rä wagaga gå kä må kania nä kä no mwä re we må hiku no aroigire atä atä hatirä å ndå wä hau no somehow nä arakenera kå geithia gå kå na gwĩtwo baby girl na agatheka må no å tiguo waganu wambagia why entertain him ngona araigire somehow nakenio nä ngä thi cia baby girl araigire ndĩrakena gå tinda ngĩgeithio rũcinĩ good morning agacoka akoiga ona gwĩtwo baby girl rĩ kaũndũ kau to koru kaũndũ kau ti koru kaũndũ kau ti koru nĩ kega mbona gatonye nä ndakuona akä ruci å na mbere ndakuona akä ruci Bible yugaga kakenaga hĩndĩ ciothe aya nä ngwä ciria atä rä rä number one ngaona ngakena nä rä rä må ndå å yå ndanona handå må tumia acoketie arespondete hatirä na eko ndarespondete rä nä kuonania atä rä rä ona ndarä na interest no mehe andå å ngä ona hena conversation koguo namenya athuri no arä a å ngwä cia no kå geria arageria no korwo nä onire må tumia må kenu akä ona må tumia angä geria kaå ndå no ko må tumia ndamwä nä må hiku koguo akä ona atä let me try rä u na nä kå geria geretie nake må tumia wa må ria rä å kaigua ona nä ta jokes aramake we ona nä arakena nä gwä two maå ndå atä nä arakena nä gwĩtwo baby girl atä nä arakena nä kuga we nä arakena ngaiga atä rä rä koguo hena wana fulani må tumia å yå tuge hena wana fulani tondå gå tirä må ndå ta rä u njå ke njuge atä njä re pastor akore njä tä twanga okay baby guy akore njä tä two baby guy njoke ndä mwä atä rä rä by the way ona nä ndärakena gwä two nä mwä rä tu å cio baby ona no nä atä rä rä no nä kaũndũ kau karanjaka må no mũtumia ona ageria kuga atä rä rä I want to be ndenda wo njĩtagie å guo ngaiga ti må tumia wä na å gä kwä ra må thuri wake å guo no nä ageria kwä ra må thuri wake atä rä rä I'm not afraid ä no ti hitho no at the same time o å guo waiga må thuri å guo nä guo maå ndå manjagä rä ria na nä wega å må kani å mwä re atä rä rä right back to this guy mwä re level yaku na nä warega wana å cio na angä korwo ti å guo rä onawe no take step kore kä må ndå uge atä rä rä tiga tondå kenguä re må ndå no mwaka å kagitä ra tarä u å ngä kora må ndå agä thaka na ngari yaku gatonye rä nä å kå må tengeria nä kå mwä ra tå gå twara na nona ta må thuri rä kwä ra onokorwo nä må rå ta å yå agäkorwo må tumia ndekåhota kuga rä mwä re atä rä rä keep off my wife niä reke njuge kaå ndå må tumia arageria kuga atä rä rä niä kuma ndahikire ona itarä ndahikage ndå ire nyendete gwä two baby na ndigaiga å guo ä kä te nä wega ona ndirakå ngå ä ra å guo ä kä te aca no ngaiga atä rä rä arageria kuga atä rä kuma hä ndä ä rä a ndahikirie nä ndå ire nyendete gwä two baby kå rio good morning good evening nä å rä ire sapa no arä a lunch na we ndå njå ragia nä kä o araigire å ma wa ngoro yake niä makaå ndå gaka ndiragathå ra nä karanjaka no ti kuga atä hena å ndå å ngä however makinya maya nä mo mathiä gakora ngoro nä gucirio kå rä a matå marä tondå matå rä na ngoro rä cigocanagia njä ra ä mwe ndä kiuge atä rä rä onawe rä anjia kå mwä ta ciugo njega ĩni ta ici cia naigua kĩengei ti mwega araiga tũkuone nduthi ũyũ ita mũndũ ũcio mũkũgwa hamwe thĩna ingĩ ta bũnda ĩyo ndĩmĩtwarithie handũ na hau kamũtitũ-inĩ niĩ ndĩkĩre nĩ niĩ mũthuri wa baby girl baby girl nĩ mũthuri angĩgũtiga nduthi igũrũ 150 tũgaitĩte igana mwana kĩengei ũgũite igana ĩno nĩ kũnyitĩka wega mũno ĩno
Ere kolekia mugothongomana ana kone amenyete kogo injuere andu thine mamenyete kogo kogo injuere na no getihio wade mutongoria guthone nduthi ambe no kogo bikare mweri age bibia baby agioka thibitari kumuona guo no geturo twarekie na kwira tumite baby girl twarekie na mwekura baby boy baby man muthuri wa baby girl ona keru ajie kumuhe ciugo tondu ni mundu akagwo ni ciugo akagwo ni ciugo nawe baby girl tiga go flatting na ne itherũ nĩ mehia baby girl hau hatirĩ na itherũ harĩ itherũ nĩ mehia na kana ũraigua ciugo icio cigakena itherũ mbere ya Ngai nĩ mehia na waganu wanjagia hau na mũthuri waku nĩ ekwanjia kwa gũkwĩhoka tiga gũthũkia kĩhiko nĩ ũndũ wa ciugo cia mũndũ tondũ atĩ nĩ agwĩtire ciugo cio na mũthuri ũramũkua wa nduthi ndiũgete mũkaguo yeah sure sawa matara macio nĩ mega mũndũ gĩkĩ andũ thitike mũndũ kĩega nĩgeta mũtumia wakĩo mũndũ ici citana twĩtwo ta tũtũ rĩ nĩ mũndũ njũru betha maya mahota rĩ na tũtigua atĩrĩrĩ na no maya twaciuma atĩrĩrĩ tũtigacimu no maya ona mũthuri ũrĩa mũndũ cia kwĩhokwo mũno bwana gatonye mũthuri ũrĩa ũka akageithio nĩ mũtumia na njĩra icio mũndũ no maya itu amwithaga darling na mutie mwana na wega mwana na muthenya wa mbere darling ona o to wa huthu tiega nĩ wĩrore ciugo ta ici nĩ kwĩrora aya ate kuga atia kuga ati no menya ona muthuri ucio ri no menya hota kugweta ekire andu in general kimundu kia nduthi kana imundu cia nduthi menya andu a nduthi by the way ingi muno makona nduthi yao no uyu ri uyu ngwiciria ni amenyete atiriri ni ana take advantage no menya rimwe no muhaka mundu wa nduthi agikuwa mutumia kana muthuri especially athuri manyita la thutha manyita nduthi no atumia ingi manyita muthuri kogo no korwa akaigura anyititwo ri akamenya Kenya njĩrie horo wa baby girl na no korwa akainia nduthi uguo pole pole uguo nginya mutumia ucio akaigua ngao ni atika kia wega muno riu ngakiuga atiriri kwaje ingiamba kugenda kana kuone nduthi iyo ndukimenya remu mathutha bonaga kugĩa na stress tondu uyu aya nĩ arĩa mathiaga o makinya handu akahinga break cia emergency no hinga break cia emergency ũrĩa wĩ thutha nĩ gũkokaga mbere na gwĩkindĩra ũgakora thabarĩ ya mita 200 tũgũrĩte emergency 10 ogĩathi gĩkahũra emergency ũyũ thutha agoka Ito TV no nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Rĩu nĩkĩ gĩtũmire mamwĩkĩre harĩa mbere ngari-inĩ rĩu ngari ĩno ĩrĩkinya Nyĩrĩ thaa cigana rora rĩu tereba nĩ akonfusirwo biũ ona ndĩrakĩrangia we ai ĩno nĩ 2NK ĩrĩa coretwo mbica yakwa na gĩũke ikare haha reke ndĩkirĩre nĩ sorry Mũikari wa Nyĩrĩ na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩna date nawe ũkocemania na team Shanjamuka Muthoni wa Keruba aka Baby Top na General Gakoge aka Mogaka emwe kwa emwe kuma Nyĩrĩ Whispers Ground oho nĩ ũgoka ũnegererio mwago nĩ Jose Gatutura Machete the King tuiritu niĩ ndakũendete korwo wenda nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene nĩ gatano gaka emwe kwa emwe kuma Nyĩrĩ Whispers Grounds tumagaretio nĩ Safaricom Raisio Otigani raisio ne raisio katika ndege keda Mother okamenyithio ni Frisco Africa Thika Groove Chania Phase 2 8.95 million quarter acre de 5.8 million half acre de 10.2 million tohorere thibo 0711 082 307 Frisco Africa Thika Groove Chania where serenity meets luxury. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni I&M Bank na hamwe na mangĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũigua ũhoro wa mateta ma Nairobi kũrĩa mwena wa Zimmerman andũ acio no maroiga arĩa maũndũ marĩkũ matarĩ mega macio nĩ tũtwara ndagĩka 8 ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ
wareherwo nĩ I&M Bank. Hingũra akaunti na bengi ya I&M ũmũthĩ, ũcoke deposit ciringi 1,000 wongererwo ciringi 10,000 hau. Bengi ya I&M Bank nĩ maratuga o mũndũ wa igana rĩmwe ũrĩa ũkũhingũra akaunti nao acoke ige ciringi 1,000. Wĩhĩke wĩkinye rũhonge rwa I&M hakuhĩ nawe ũhingũre akaunti woige wongererwo. Ndeto njega makĩria ĩgiĩ I&M Bank nĩ atĩ gũtũma mbeca kuma akaunti yaku gũthiĩ M-Pesa kana Airtel Money nĩ free. Download I&M Bank app ũmũthĩ nĩguo kũhota kwamĩkĩra ũtungata wa bengi ũrĩ o harĩa ũrĩ. Angĩkorwo hũra *458#. Aya, tũgũka kũrĩkĩrĩria na ciũria twĩnacio mũthenya wa ũmũthĩ, no ririkane ũtungata ũyũ wĩtagwo wa Credo Faster ũragũra airtime ya network oro yothe faster na njĩra ya kũhihinya *264#. Na wahihinya ũguo ũkũgũra airtime ya network oro yothe ya Airtel, ya Safaricom, ya Telcom, na ũkũgũra nginya wĩna gathirĩ karĩa getagwo ga Fuliza. Haya, ketũrĩkie na kĩũria gĩkĩ. Ũyũ nĩ mũtumia ũroria, mwĩgire midlife crisis yũkaga rĩ nĩgetha amenye ũrĩa ngũndĩrwo na mũndũ ũyũ. Nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ ka gym, na tũbuĩ rĩu nĩnyonaga tũkĩhakwo rangi. Mbere ndarĩ na thĩna, no rĩu nĩ ũkĩona aikaranga akĩhaka mbui rangi. No rĩrĩ nĩ ndĩronire twĩ barabara-inĩ ona tuiritu akahihinya nda na thĩinĩ hakuhĩ suffocate. Ona ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ndũgũkua ndũrekie ndohihie. Ndĩraririkana nĩ mwarĩtio wa midlife crisis nĩyo ĩ haha kana mũthee nĩ atuĩkire njakara. No mwaka to understand atĩrĩ, that is so funny. Akameria nda agĩkorwo nĩ raini ya gĩta. Imagine airĩtu me mita ta 500 ona gũkua nĩ gũkua. Nĩ kũmeria nda. No observation nyingĩ mũno. Na ndĩwona he ũrĩa kameragio to kũhihinya nĩ kambagĩrĩrio nditi mũndũ baga ũgakameria. Ona stage itiganĩte. Ũkamba kũgucia ta rĩera nĩgetha nĩ ta rĩrĩ no no mũndĩkĩra rungu rwa maĩ ũkĩamba kũme ithe ndomba kũgucia rĩera rĩkĩ nĩgetha ũingĩre nĩgetha one rĩera kũingĩra ona gata nĩguo kameragia. Wĩna experience mwana gata. No mwaka wako he ndĩ mũndũ Wĩna experience at one time or another. No wanameria nda. No rĩu aroiga atĩrĩrĩ nĩ atuĩkire kĩmaramari kana nĩ midlife ĩrĩa mwagwetete. By the way, most of the time rĩ tukeria ũhoro wa maarĩ namba nĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ gũthera ti kũũru na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kwaka mbui rangi tondũ no ta ũrĩa ũtwaraga ngari rĩrĩ o ta ũrĩa ngari yakũra ĩtwaragwo kambuni ĩkahũrwo panel beating. Koguo ĩyo ti kuonania atĩ necessarily nĩ midlife crisis, no kĩrĩa gwĩkaga rĩ no tene kũratuĩka ndarĩ na thĩna ũcio. Kĩrĩa gwĩkaga rĩ suddenly no na ngambui ti njega rĩu nĩkĩo mũtumia ararigwo nĩ atĩa. Nĩguo no ko ndarona nĩ ararogwo akona atĩrĩrĩ I need to change a few things. Okay. Tondũ andũ aingĩ rĩ ona nĩ both women and men. Athuri matanjĩrĩra gũtaga atĩrĩrĩ nĩ hiana ũrĩa ndahanaga ndĩ kamwana. Okay. Akanjĩria kũigua hinya ũrĩa arĩ naguo ndarĩ naguo. Koguo agĩthiĩ gym rĩ arenda kwamba gũcaria kana hinya ũrĩa ũrĩ oho. Number 2 rĩ okorwo nĩ muscles rĩ nĩ cianjagĩrĩria gũthira. Koguo akenda gũthiĩ gũcokia muscles iria ciarĩ hau tene. Na no of course athiĩ kũrĩa gym rĩ nĩ gũkora athuri angĩ me better off. Koguo agatuĩka competitive. No my concern nĩ haha aracokia nda thĩiniĩ ona tuiritu. Nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ gwĩcokia thutha ũguo rĩ no ko target yake rĩ target yake he arĩa arageria go attract no na maya ndagĩkia attract othe me bara no gwĩciria ũndũ ũcio nĩ mũingĩrĩte thĩiniĩ na haha wĩ ta mũtumia rĩ nĩ gũtuĩka niĩ ona ngĩtuĩka no maya atumia aingĩ rĩu kĩrĩa mekaga nĩ kũreact negatively akanjĩra kũmaria wageria gwĩtua kĩmwana ũrageria gwĩka o ũguo ũreka nake angĩkorwo he handũ ekũigua ciugo icio arerwo you are looking good, you are looking strong, ekũrĩra mwena ũcio. Okay. Ngakiuga atĩrĩ ndũmũnyitĩte we mũtumia ena kairĩtu no rĩu haha nĩ harĩa mũndũ amenyaga atĩrĩrĩ I will encourage my husband
no ngiria na ndukagiria kumwitua tia gwitua muiritu kana gwitua mwanake ni kumu encourage no umuhe he uria mundu aratiriri no nduga he undu ngika ukioneke way out of place tondu he angimanjagira gwikira inyatha matirekira gatene maundu macio matuka me challenge wana gatonye gutuike mundu ameragia nda ona iritu twinake ni gwithondeka ne thondeke na no kwega ona kuiga wega ni kwega no gutuika ati ona iritu hau niho gwagageria kumeria nda hena image yegenda kuonia iritu aya ni ngona imuto akioga mweruto nete maigane wida gwere ona hana wida gunengerie dunia competition ijuga atiriri ni muthuri one ngomuikaria thi ndimwe hena maundu maya ni ndirakena ni gwethondekete ni ndirakena ona thie gym no undu ni umwe angikora thie ni undu iritu aria uramereria ndari ndugithio rimwe ni atige kuhenia mutumia wake tondu ni mbona gatonye ni taru mwena mutumia arona arume ekite gakuo kanyitwa kanjia kuhiuria aro akimwana uguo kanjia kuhiuria no na ni ukurigwa atiriri kai wa muthemba uriku exactly ona akiri uguo arona iritu kanjia kumeria nda kwanja ucio ugu ni fake tareka julie kiuria giki no gukorwo hatari na waganu no ni urenda kuigua ni undu wa ego maybe kaundu ke hakiri ni kuigua ati ni ndarorwo ni tuiritu tu kumbe ndiri na thira ikorwo no kaundu ka ego boost ndikurega ona kana ni ego boost ire it was self actualization haria mundu akinya kaigate ni gwenda kwimenya kana bado ndi mundu gumendire attractive no midlife crisis ni makinyaga handu makega ni gwenda kumenya kana hindire no guciririe tuiritu nekio na makihura ngari amena ngari nyimbo inyaniriru muno kiuria ni riri otocio gwitwo baby girl toto tinege midlife crisis ire ona tutigwetekera angikorwo aranjia kuguciriria iritu ri uguo no guakagia muritu kona ni mwega ni kwiritu mataga makania nda yaku na riu gigugathia atia na mutumia neyoneire de mutumia I can address this issue igikara the jari horo ande tweno ndimureni adire na thina by the na ko eno hotio na ngethi murimo na nimeke 6 pack cia silicone ukona kamuthuri gakuke na 6 pack na ni silicone no ningiona kurugo kana gutari uguo icio ni cia kwenderia gitu we kana gwikenia ona kurugo kana gutari uguo ri focus yaku no agikonie tiniere gitumigia gwika maundu macio mothe niki gitumigia ka maundu macio mothe ri ni tondu wa hiki angi na ngucira no ruo rwa mutumia ruri ni nde mutumia ngiaria nde tondu mureni ndarakaga muno agikore thondeka ni hiki aya kiko iki ni gikurehe thina aya madhana ndiramya kore mathira pastors thank you so much. Asante. Ketukinya utugire horo Pastor Jane. Barikiweni sana, karibu Shelter of Love. Asante Pastor Julius. Murathimwo muno na nimuragithirio muno ni athuri akama. Okay. Wonderful. Togoete ni muthuri tagwo Daudi. Okay. Asante sana.